start from. Nĩ riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩku barabara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ rwa NTSA ĩkĩonania atĩ kambĩini iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩku barabara-inĩ nĩ iraciara matunda. Riboti ĩno ya mwaka wa 2016-2017 ĩronania atĩ namba ya ikuũ iria ciumanaga na mĩtino nĩ cinyihĩte na gĩkĩro gĩa 10% kuma 3,150 nginyagia 2,834 kũrĩa mweri wa mũgwanja mwaka wa 2016 warĩ na namba nini mũno ya mĩtino. O mwaka kana o mweri gũtirĩ ũhanaine na ũrĩa ũngĩ. Na mweri wa July last year nĩguo twarucirie andũ aingĩ mũno, no nĩ gũthiĩte kwagĩrĩte tondũ June tũkĩrĩkia mwaka ũcio financial year nĩ tuonire nĩ twasave andũ aingĩ makĩria. Kũringana na Jackson Waweru ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya NTSA nĩaugĩte atĩ andũ aingĩ arĩa makoretwo magĩkuruhanio mĩtino-inĩ ya barabara nĩ mbeũ njĩthĩ agatagatĩ ka mĩaka ya 20 nginyagia mĩaka 44. No na kũrĩ ũguo riboti ĩno nĩ yugĩte gĩcunjĩ kĩa 91% kĩa mĩtino gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩrio nĩ thibindi nene, gũtwarithia ngari marĩ rĩu, ũhũthĩri wa barabara hatarĩ na ũmenyo wayo na kwaga gwĩkĩra ngobia cia ũgitĩri kũrĩ atwarithia bodaboda. Ikuũ nyingĩ ta gĩcunjĩ 91 harĩ igana cionekanaga nĩ ũndũ witũ ithuĩ enyewe tandũ nĩ ũndũ wake gũtwarithia ngari haraka makĩria, gũtwara tũtegũkĩra andũ arĩa angĩ me barabara, kũhĩtũkana ovyo, gũtwarithia ngari tũrĩ rĩu, ona gũthiĩ magũrũ tũrĩ rĩu, gũtwarithia kibikibi tũrĩ rĩu, ona ndereba rĩngĩ kũhũthĩra barabara atoĩ wega na nĩ arateng'era. Na igeri-inĩ rĩa kũnyihanyihia mĩtino ĩno makĩria, rũhonge rũrũ nĩ rũheanĩte mĩtaratara ĩrĩa rĩkũhũthĩra ĩmwe yayo arĩ kũrugũria mathomo merũ megiĩ kothi cia ũtwarithia wa ngari, kũrugũria marũa ma kĩrĩu ma ũtwarithia wa ngari na mathomo kũrĩ matereba ma kũmateithĩrĩria kũrũmĩrĩra watho wa barabara. Authority nĩ yumĩte na syllabus njerũ ya gũthomithia matereba. Ũmũthĩ ũtũraria arutani a gũtwarithia ngari me thukuru makĩrũmĩrĩra karikaramu ĩno njerũ, na tũkwĩhoka mwaka ũgĩthira macukuru mothe ma kũrutana ũtwarithia wa ngari nĩ megũkorwo mena arimũ acio. Oho rũhonge rũrũ nĩ rũrĩtie matereba gũkorwo marĩ ritho barabara-inĩ nĩguo gũthaitĩra mĩoyo makĩria ya Akenya arĩa mahũthĩraga barabara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.